Andũ a bũrũri mũrĩega gũkũ gwĩtagwo Moscow ĩkoragwo ĩ Russia, kũndũ kũraihu mũno na Kenya, kũndũ kwĩna heho, kũndũ kwĩna andũ a mata biũ, tondũ andũ aya ndũngĩikarania nao, ti andũ matiendete andũ na mendete mũno, no ningĩ tũkiuge atĩrĩrĩ, kwaga kwĩenda nĩkĩo gĩtũmaga tũmenyararwo na kũmena, tondũ andũ aya nĩmehingĩire na magakorwo culture yao gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩtonya, no ndũngĩhota tondũ nginya language, nginya ona kandi cia bengi gũkũ mũndũ ũngĩhũthĩra kandi atĩ ya kwanyu gũkũ, no ũkire gũkũ ũtuĩke mũgũkũ nĩgetha ũhote kũhũthĩra kandi ya gũkũ. Akorwo nĩ kũgũra kĩndũ ũtangĩgũra na mbeca cia gũkũ, gũtirĩ ndora gũkũ ndĩrutaga wĩra, paundi gũkũ ndĩrutaga wĩra, gĩtagwo atĩ euro. Yani nĩ andũ mehingĩire na makehingĩra biũ, andũ mehingĩire gathaka-inĩ kao, na ngwĩciria nokĩo matũrĩtwo mehete gĩtĩo kĩao na makaga kwĩnyararithia mĩtugo yao na maragia gĩkwao. Gũkũ nĩ ũng'ang'ane tu ũmenye ũrĩa ũgũ-survive, ti atĩ nĩ ũke na kĩherehere gĩaku gũka na ithũngũ ciaku atĩ wĩ Mũgĩkũyũ na ndũhotaga kwaria Gĩkũyũ, no waririe Gĩthũngũ nĩgetha wonekane wĩ civilized. Gũkũ gũtikĩrĩ ũrimũ ta ũcio, gũkũ nĩ gĩkwao, ũkaria gĩkwao na gũtirĩ kwarĩrĩria kana nĩ ũkũigua kana ndũkũigua, ũrimũ waku ũtware kũraihu mũno. No nĩ kwega tu, nĩ kũndũ historical, very historical. Moscow ĩna mĩaka kĩndũ, ta rĩu mũkawa ũrĩa ndĩrakoma, mũkawa wĩtagwo nĩ kũrĩa ũguo, mũkawa ũcio wĩna history ya mĩaka 1000. Nyũmba icio ciakirwo 1000 years ago, na ũngĩrora mũno nĩ ũkuona kĩmũthee gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩmũndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩnene. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩao, ta kĩrĩa kĩ harĩa kĩa ICC gĩa Kenyatta. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩao. Ũyũ nĩwe ũthamakaga, maroho make nĩmo mathamakaga nginya ũmũthĩ ũyũ, na nĩ ũgũkĩona tũcucu ta kau nĩ gakĩhĩtũka nako, no gara survive, no kararĩa indo ciako. Nĩ ũkuona kaguka kau gagĩũka, onako no kararĩa indo ciako. Ani gũkũ nĩ wĩikarĩre tũmaica twaku twega ũrĩa ũngĩhota. Nĩ ũrona nginya maũndũ, nĩona tarĩ thigara ndĩragucia, ti thigara we kwenda, nĩ heho ĩrĩa ĩ mwĩrĩ kiuma. Anyway, tũthiĩ na mbere. Ndathiĩ karĩa kanitha-inĩ ka Independent ka Kenya kambĩrĩirie, nĩho ndĩrenda gũthiĩ rĩu, tondũ na nĩ ndĩrathire na ndĩragĩkora nginya mũtharaba wa Idi waumire gũkũ Moscow, ũrĩa mĩtharaba ĩrĩa tũmĩtetera tũtatũ omire Moscow. Nĩho ndĩrenda gũthiĩ rĩu. Kuma hau nĩ ngũthiĩ gũcaria ibuku the New Testament, the original New Testament. Nĩ ngũthiĩ kũmĩcaria, ndĩrirwo he harĩa kuonekera, no ndĩretĩkia Ngai nĩ ngũmĩona. Ndĩ on a mission. Alafu kwĩna magongona ma gũkũ Armageddon na Magog, magongona macio mothe marĩ gũkũ, ona mũno magĩtũmĩte ngorwo ngĩcera gũkũ, na makĩria mũno kwenda kũmenya ibuku rĩrĩ rĩa Bible na rũgano rwa Jesũ Mũirũ, tondũ gũkũ nĩkuo kwĩna rũgano rũu rwa Jesũ Mũirũ. No nĩ ngũthiĩ kũmenya harĩa rũrĩ. Nĩ kwĩbanga ndĩrebanga rĩu nyumĩre njetereire mũndũ warĩ ũranyonereria njĩra gũkũ. Ũngĩaga mũndũ wa gũkuonereria njĩra gũkũ wĩna thĩna mũingĩ mũno. No na ndĩrahuhia oxygen, na gĩka nĩ carbon dioxide kana nĩ oxygen. Good my friend, ti ũguo mwĩtĩagĩra Kenya. Gũkũ nĩ ũrugarĩ, no gũkũ gũtirĩ na snow. Surprisingly gũtirĩ na snow part ĩno tũrĩ, no nĩ kũhehu, no gũtirĩ na snow. Ta rĩrĩa ndarĩ kũrĩa Hamburg kwarĩ na snow, ta UK tha ici kwĩna snow, kwĩna maũndũ maingĩ. No the good thing, ndiũ kana nderwo atĩ nĩ ndĩrokire na kariũ kau kuma Kenya. Nĩ ũrona gũkũ no nyũmba ici nĩ ngũrũ mũno. Nyũmba ici rĩ, nĩ the oldest, ciĩna mĩaka 1000, mĩaka 800. Na rĩu ndĩrona kũrĩa River Road no gũtharia mũratharia tũnyũmba tũrĩa twanyu twakirwo tene. Nĩ ndĩrakĩona maũndũ mega gũkũ. Nĩ mahotete kũiga history yao ĩrĩa ithuĩ tũtahotire kũiga. Nĩkĩo ithuĩ tũtarĩ na ũndũ tũngĩhota kũgacĩrithia kana ũndũ ona ũmwe tũngĩhota kuga ũyũ nĩguo wa bata. Rĩu Bamasi, o harĩa ũrĩ, cousin kwako na andũ arĩa angĩ tũkoretwo hamwe nao thingira-inĩ wa ndũra, na mũndũ wothe kana mũndũ wĩ gũkũ wĩ Moscow, na
wĩ wa gwitũ wĩ memba wa Thingira wa Ndũra kana Mercy TV kana Gĩtoka TV, whichever, Bethel Clouds TV, njarĩria ndĩ mũkawa-inĩ ũretwo Hilton thĩinĩ wa Moscow. Ndiũĩ nĩ barabara ĩrĩkũ niĩ, no ũrĩa njũĩ ndĩ harĩa ndĩ mũkawa ĩtagwo Hilton. Hilton ĩrĩa ya Nairobi, gũkũ aya matiahingire na nĩwe no ũrona hau, ĩyo nĩyo Hilton. No ngĩũka rĩa mbere ndĩrambire gũkoma gũkũ mũkawa ũyũ nĩguo very historical, nĩ wa kĩgongona ngũgũtarĩria ũhoro wa mũkawa very historical, tondũ ũyũ nĩguo ũnyitĩte thĩ. Ũyũ nĩguo magongona marĩa mothe ma thĩ ĩno marĩa manekwo moru na mega, mũkawa ũyũ nĩho kĩambĩrĩria kĩamo. Wathani wa thĩ wa kwenda gũcontrol thĩ gatagatĩ-inĩ ka America na gatagatĩ-inĩ ka America na gatagatĩ ka Russia USSR, mbara ciothe ciambĩrĩirie haha, mbara cia Cold War, mbara cia kĩrĩa gĩothe ciambĩrĩirie haha, na nĩkĩo ndĩrendia gũkoma gũkũ nĩgetha twambie mbara haha. Magongona maya no nginya tũmaige thĩ na no nginya tũcenjie thĩ ĩno ĩikare ũrĩa yagĩrĩire. We are on a mission, na mission no ĩrathiĩ na mbere. Ngai wa muoya mũrathime, nĩ ndĩmwendete mũno. Andũ a kanitha nĩ ndĩmwendete mũno. Kenyans ndĩmwendete. Wherever you are, thiĩ na mbere na kũhoera, tondũ gũkũ nĩ kũritũ na nĩ kwega. Hallelujah.